Ĩ nĩ mũĩ gwĩ kanitha bũrũri-inĩ wa Kenya ũkanĩtie andũ kugaga ihoya rĩa ithe witũ. Ndĩ mũtumia mũrata wanjĩrire nĩ akanĩtio nĩ mũhunjia wake. Na rĩu nyambe njũrie, mahunjagia Ngai ũrĩkũ angĩkorwo no ũkananie ihoya the Lord's Prayer? You are most lost people in the world. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũhei wa ũhoro athomaga kanitha, aratũire athomaga kanitha ka CFF ya Donholm. CFF ya Donholm nĩ ĩkananagia ihoya rĩu rĩa mwathani. Ihoya rĩa mwathani, andũ othe mũkanagia ihoya rĩa mwathani thĩinĩ wa kanitha waku, ũthomithagio ũthamaki wa ngoma okorwo ndũgĩtĩkĩrĩtio kũhoya ihoya rĩa mwathani. Ũmũthĩ ngũhingũra maitho ngwĩre ũrĩcokere, tũtwarane. Ihoya rĩa ithe witũ riugaga atĩa? Baba witũ ũrĩ matu-inĩ, tondũ nĩ Kristo woririo nĩ atũmwo, na rĩandĩkwo hau nĩ mũndũ wothe wĩna maandĩko hau rĩha ũrithikĩrĩrie rĩtanambĩrĩria ũrĩa Kristo woririo nĩ atũmwo, tũbundithie kũhoya, tondũ ashirika kana afuasi, the disciples of John the Baptist, nĩ mabundithĩtio kũhoya ihoya, nĩ moĩ kũhoya, ona ithuĩ tũbundithie kũhoya. Kristo amacokeirie akĩmera atĩrĩrĩ, mũhoyage ũũ, marĩ rungu rwa kamũtĩ mathiĩte kamũgũnda-inĩ handũ ũrĩa mũkoragwo mũgĩchat na Kristo, akĩmera mũtigathumbũke, hoyagai ũũ, Baba witũ ũrĩ igũrũ. Ithuothe nĩ ithe witũ, gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai baba, angĩ makamwĩta guka, arĩa angĩ aniko nĩ baba witũ ithuothe, nginya ahunjia included, a bishop na maki bishop inclusive. Ndĩ wa Njirũ ndĩ hau, ona mũrebi ũcio gwĩta mũtaro eho, ona mũrogi ũcio ũranyi ũtũma gwage kura, ona mwĩthaga eho, ithuothe inclusive tũkiuga baba witũ ũrĩ igũrũ. Nĩ tondũ ona mũrogi ũcio ũrĩa agacokerera Ngai, ũthamaki wa Ngai no ũgoka kũrĩ we kũringana nĩwe wĩtagia. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩ rĩamũrwo, rĩamũranio na marĩa mangĩ rĩothe rĩnenehio. Rĩu nĩ ihoya rĩa ithe witũ, ũthamaki wa Ngai ũke. Rĩu nyita harĩa kĩrĩa kĩgiragia metie marege ihoya rĩrĩ nĩ raini ĩyo ĩmwe, ũthamaki wa Ngai ũke. Mũhunjia ũyũ nĩ ũndũ wa ũthamaki ũrĩa akoragwo thĩinĩ waguo, ndangĩenda ũthamaki wa Ngai ũcuke thĩinĩ wa kanitha yake, ndangĩenda mũndũ ũrahoya ihoya rĩa mwathani tondũ rĩretio ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Ũthamaki wa Ngai woka thĩinĩ waku nĩ ũhinyagĩrĩria ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa Ngai waingĩra nĩ ũragaga ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũke ũrĩa Ngai endete, ũrĩa angĩka igũrũ rĩ nĩguo ũrĩa kwarathĩire ũgĩciarwo, ũrĩa kũmbĩte ũgakorwo, to ũrĩa ĩkaga kũu igũrũ ũgwĩkĩkĩre gũkũ thĩ ũthamaki wa Ngai warĩkia gũka. Ihoya rĩrĩ nĩ very powerful, ũrĩonage na njĩra ĩngĩ kuma ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũkũgirĩria ihoya rĩa mwathani, kanitha kau nĩ ka devil worshiper. Mũcoke mũkorwo nĩ mũrokĩrĩra Catholic na ĩtũraga ĩcokeraga ihoya rĩa Ngai, ihoya rĩa mwathani. Karĩ mwathani ũrĩkũ ũngĩ ũrahoya? Jesu rĩrĩa Jesu atanoka gũkũ thĩ nĩ tondũ nĩ gũciarĩrwo Emmanuel, kuga God with us, Ngai agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, tondũ ũthamaki wake wĩ kũingĩra rĩ, wĩ mwĩrĩ witũ ũgĩtuĩka hekarũ yake rĩ, Ngai e hamwe na ithuĩ tondũ e thĩinĩ witũ. Thy kingdom come, ũthamaki woka ngatonya ngetia kĩndũ gĩothe ndĩ thĩinĩ waguo. Ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa mũhunjia atakareka ũmenye. Gũtirĩ igũrũ ũkagĩa mathagu mamere wanjie kũmbũka ũthiĩte igũrũ. Gũtirĩ igũrũ ũgathiĩ gũtũnga ũthamaki. We ti woka ũgĩra nĩ ũthamaki ũgoka, na gũtirĩ handũ tũherĩtwo tũkambata tũgĩre ũthamaki. Nĩ Kristo ũraiga ũthamaki wa Ngai ũke. Ũthamaki ũkaga na njĩra ya roho, na njĩra ũtarona na maitho ma mwĩrĩ. Ũthamaki ũgoka ũkoraga ũthamaki wa pastor waku, ũgoka ũkoraga manyũngũ macio ma ngoma, ũgoka ũkoraga mothamaki ma majini. Ũthamaki wa Ngai warega watonya thĩinĩ waku, ũraga mathamaki maya mangĩ. Nĩkĩo marakũgiria gwĩtia ũthamaki wa Ngai. Onokorwo nĩ Harrison ũrutanĩte CFF ciothe, ũrĩkie kũmenya ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ ũninagwo hinya nĩ ũthamaki wa Ngai. That's the message for today. Mũnyite haha na mũnyite rĩngĩ na mwandĩke. Angĩkorwo he mũhunjia wa kũkanirie kugaga ihoya rĩa mwathani, nĩ tondũ rĩtagio ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa thĩ. Ona mũrebi ndarĩ ariganĩrwo kuga ihoya rĩa mwathani. We wĩtaũ ũretua mũkristiano na ũgathioma thiomi ithatũ cia kuzimu. Thiomi ici itikoragwo ciumĩte kwa Ngai, kwa ngoma nĩ gũthiomagwo na nĩ kũrathagwo. Ona aganga nĩ marathaga, ona athuri a gwata ndaĩ marakĩratha na makera andũ maũndũ makahappen, ona makĩonaga maita mbegũ thĩ makĩrathaga kamugamuga mationaga. Ũrĩa mathiaga kũ mathiaga marĩ akĩgu, mathiaga tondũ nĩ kũronwo, tondũ ũthamaki ũrĩa marahũthĩra nĩ ũraringa ciama. Ona andũ arĩa mathiaga kwaga ngatete gũtihingagio, kĩrĩa gĩothe marenda nĩ maneagwo tondũ ũthamaki ũcio wa kũu nĩ ũrutaga wĩra. No kĩrĩa ũrabatara nĩ atĩ ĩtagia ũthamaki wa Ngai igũrũ rĩaku, nĩgetha ũkoraga mothamaki marĩa mothe ũrahũrana namo, principalities. Kawecagia principality ũrĩa ũrĩhũranaga nacio gũkũ thĩ nĩ irĩkũ? Nĩkĩo nĩ ũbatiĩ gwĩtagia ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai warĩkia gũka, ũkahũrana na maroho macio, Ephesians 6:12. Ũtarĩ na ũthamaki wa Ngai ndũngĩũraga ũthamaki wa nduma na wa gũkũ thĩ ũrĩa ũrauga. Na nĩkĩo ũthamaki ũcio nĩ wa dictatirwo nĩ mũndũ ũkĩrwo nĩ ũgũkua. Ũthamaki wa Ngai woka ũragaga ũrathi ũcio wothe wa ũru, ũkerathĩra maũndũ mega tondũ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wĩ wa Ngai. Nĩ mũranyita? Rĩrĩa ũkamenya ũthamaki wa Ngai woka ũkaga kũrĩ we. Rĩrĩa ũkamenya ũguo ndũkahenio ona ndũgathiĩ kanitha ka mũndũ wĩna hinya gũkĩra mũhunjia ũcio ũkũhenagia ndũkanariuge. Tondũ nĩwarĩkia kũmenya ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ũcio tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai, tondũ nĩ wĩtaga ihoya rĩrĩ nĩ ũrĩtagia, tondũ nĩ wĩtagia ũthamaki wa Ngai ũgũka thĩinĩ waku, nĩ mũraremanwo nake tondũ wa ihoya rĩrĩ. Tondũ we wĩna ũkuĩte ũthamaki wa Ngai. Your body is a temple. Rĩrĩa wĩtĩkĩria kũmĩthambia, ũthamaki wetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ waku. We ũrĩaragia wĩ thĩinĩ wa roho, ũrĩthiaga wĩ thĩinĩ wa roho. Hĩndĩ ĩrĩa mũini wa rwĩmbo ainire agĩkwĩra kwa na ngoma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ĩngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ĩngagocaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Isiraeli maremera Ngai, mehereirio, meragwo mehereirio kana mekirwo atĩa itu na gĩtugĩ. Makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na ngana ndũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ gũka ũka, ũngĩkorwo nĩ mũhunjia gũkanagia, kana nĩ archbishop wa nakũ, kana nĩ Maki Kariũki, kana nĩ aũ, kana nĩ Mwai, agũkania kuga ihoya rĩa Ithe witũ, arĩa mũkanagio makanitha-inĩ wa moko igũrũ, mũtigakane. Ihoya rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ abolishĩtwo nĩ makanitha ma Afrika. Tondũ Afrika mũhũthĩraga ithitũ na nĩ iroragwo nĩ ihoya rĩrĩ. Mũgũthiĩ kũrĩa mũgĩraga mahinya mũkerwo ihoya rĩrĩ mũtigacoke kuga. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩroraga mahinya. Maheniai mũmere ihoya rĩrĩ rĩtirĩ na bata. Gũcokera mũno anga nĩ gwĩka atĩa. Ngai endete gũcokerithia andũ mũno. Ũguo yonaga Gathoreki makiuga beads. Agĩcokagĩra ihoya rĩa Ithe witũ rĩgĩcokagĩrwo rĩgĩcokagĩrwo. Ciana cia Isiraeli mathiĩ mathiũrũrũke rũthingo rwa Jeriko maita mũgwanja. Na thikũ ya mũgwanja macokerithio rĩngĩ. Ngai nĩendaga kũrora patient yaku. Tondũ to nginya akũhe, no ericũkwo. Na agũtunya nengere ũcio ũngĩ wĩna bata gũgũkĩra. Agĩtunyire Daudi, agĩtunyire ona Saũlũ akĩnengere Daudi arĩ o muoyo. Ũthamaki. Ahunjia agũrũki. Nĩ kũkananagio, ũkandĩka na ũkauga kanitha witũ wĩ hana na we nĩ ũkananagio. Ihoya rĩa Ithe witũ. Nonsense. Ũngĩhunjĩria atĩa ihoya rĩa Ithe witũ rĩ powerful ũgirio nĩ mũhunjia wothe kũriuga. Ndũmenye ũthamaki-inĩ wa ngoma mũhunjia ũcio. Aretigĩra nĩkĩ ihoya rĩrĩ? Tondũ ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ ũgũkua. Ũthamaki wa Ngai woka. Did you know that Bitcoin surged 125% last year? If you want to join the party, Ũgũthikĩrĩria mũhunjia kana ũkũhunjĩrio nĩ Kristo. Angĩkorwo Kristo ũrakwĩra ũriugage ũũ nake mũhunjia ũngĩ mũmbonoko aima na kũu ũraciarirwo mũthenya ũngĩ 1950 kĩndũ ka 60 kĩndũ kana ona kaciarĩtwo 1930 icio no ĩkorwo akĩrĩ mũkũrũ mũno no abolish wĩra wa Kristo na wĩra wa mũtharaba kũhe wĩra ũngĩ wa majini make. Mũkahingũka maitho mwekwo atĩa? Oh my God. Mũtumia ũnjĩrie ndeto icio ndaigua ndathũka kĩongo. Athomaga Doni Home. Rĩrĩa ndaririe ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ihoya rĩrĩ agĩtiga. Kĩmenya nĩ iyagwo na henagio. Hau nau akĩrĩkia na pastor wao. Na agĩtiga kũrutaga mbia. Ihoya rĩu nĩ rĩkananagio makanitha-inĩ mamwe, which is very sad. Kaigua mũhunjia ũratamũka na kanua gake ndũkanahoe ihoya rĩa mwathani ti rĩega. Ihoya rĩu rĩa Ithe witũ rĩa igũrũ rĩatungirwo rĩu nonsense. Ona tũkĩbatiĩ kugaga Apostles Creed tondũ nĩ ta confession ng'ima. Harĩa ha Catholic no kweheria uge ka Christian Church. I believe in God the Father Almighty tondũ nĩ confession itheri Apostles Creed. No to ndũrĩ mũkathoreki rĩ, I believe in Christian Church. Ũkeheria rĩtwa Catholic wekĩra Christian tondũ wĩ mũkristo. Ũndũ ũrathira. Baba witũ ũrĩ matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. Ti baba nĩ ngũgĩra ũthamaki. Jesu ndatũ-promise tũgĩrage ũthamaki. Nĩ ũthamaki ũrĩhoyaga ũgoka thĩinĩ waku. Na tondũ tũiyũririo na roho wa Ngai, ũthamaki wathirikia gũtonya thĩinĩ waguo nĩ ũkũhota gũkemea na kuonio nĩ Ngai ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kĩo mwatũra mwĩ spiritual blind. Korwo no ũthome kanitha karakanania nginya ihoya rĩa mwathani. Matthew chapter 6 verse 12. Forgive us our debts. Ĩ gũthiĩ ũkĩragwo ma debts nĩ ũkũmenya nĩ marĩkũ, ti mathirĩ ma mbeca. Nĩ maũndũ marĩa nawe wĩkĩte. Ũngĩkorwo wĩkĩte mena thirĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ. Hena thirĩ wa ng'ania tondũ nĩ atuĩte no nginya tũkaria. Ĩ ona watũra njirũ no nginya ũkandĩha thirĩ wakwa, no nginya ũka uge ũrĩa wanjĩrire. Tũmathirĩ tũu twa njukũ twa mũceneneko twa nakũ. Ti thirĩ wa mbia. Nĩ mathirĩ ma ndũgakorwo wĩkĩte ũguo we ũrakiuci ũngĩ naguo. Ũcio nĩguo thirĩ. Twambe tũiguanĩre gũkũ thĩ. Nĩkĩo wĩra kũngĩgakorwo ũgĩthiĩ kũruta mũhothi harĩa sadaka harĩa mbere, ũririkane mwarĩ wa nyũkwa mũtiguanaga wambe ũcitige mũkaiguane. Nĩ hau nĩyo verse ĩyo. Forgive us our debts, atĩ tũrekere mehia tondũ tũrekagĩra arĩa angĩ, na ndũrĩ warekera ng'ania. Koguo wambe ũtige mũsadaka yaku. Ũrĩ waigua mũndũ ũtigĩte sadaka harĩa ambe ere mũhunjia ndũkahutie mbeca ici, nyambe thiĩ ngere sister yakwa tondũ nĩtwamenanĩte, nyambe ndĩmũhũrĩre thimũ, nyambe ndĩmũhoe msamaha, ndarĩkia njũke hothe. Ona mũhunjia ndangĩtĩkĩra tondũ tondũ kuma tũrĩ anini twabundithirio kuma Sunday school nginya ũmũthĩ andũ agima, Ngai arabatara kũheo, nĩ Ngai ũheagwo. Twabundithirio kũhe Ngai. Ngai akoragwo e mũthĩni, tũthũkũmage tũkamũhe. Nginya ciara iria twathomaga thukuru tondũ yataũragwo na mwĩrĩ, twathombundithĩtio kũheaga Ngai. Wagimara ũgatũra ũhete Ngai we, we Ngai ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ithuĩ tũgathũkũma tũmũheage. Na nĩkĩo kĩheaga aruti wĩra ake mbia, ũthũkũmagĩra ahunjia, tondũ twerirwo tũheage ahunjia, nĩ kũhe Ngai. Wane mũhunjia wane Ngai. Twareheirwo Ngai, twabundithirio guo. Botched gospel. Wrong gospel. Tondũ yokire na mũthũngũ mũndũ tayo iyũrĩtio na roho wa Ngai, agĩtũnengere. Tũgĩtĩkia ũguo okĩte na mũthũngũ nete kũmathũkĩria economy tondũ ũguo ũraigua tũkĩrwo nĩ Bill Gates, Africans are deplorable. Matirĩ kĩndũ makarehe metha-inĩ nginya economy matiũĩ. Tondũ mabundithirio gũthũkũma ũkĩheaga Ngai. Mwĩcirĩrie wa nũgũ ona ti wa mũndũ. Ona ũngĩkira ũguo wĩcirie atĩ ũthũkũmaga ũkahe Ngai rĩ, nĩ ha waiguĩte Ngai nĩ mũthĩni arabatara ũthũkũmage ũkamũrehere? Na tũkũrĩte ũguo nĩguo twathomeire, tondũ tũtiathomeire Bible. Twakũrire tũgĩthomagĩrwo, warutia gũthomerwo wĩ natharĩ, ũgĩthoma ciara ũkĩaga kũmĩ understand nginya ũmũthĩ. Bible no ĩrĩa ndĩrĩ yacenjio, gũtirĩ ĩngĩ yandĩkĩtwo thutha ũyũ, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, no ũrathũkũma ũkahe Ngai. Tondũ rĩngĩ marutaga tondũ ararutĩra Ngai. Kũhe Ngai karĩa ateithĩtie gũthũkũma ũkahe mũhunjia tondũ nĩwe ũgũgũtwara mbere ya Ngai. Ũthũkũmĩre Ngai. Ũgakua ũrĩ o mũthĩni na Ngai agatigwo e Ngai, na mũgathira bamĩrĩ ng'ima, mũkoragwo nginya nĩ homa, andũ maroragwo nginya nĩ COVID, cancer ĩgoka ĩkoraga andũ a Ngai. Imagine mũndũ ũraiga arahoya Ngai akoragwo nĩ mĩrimũ ya gũkemeo, kamĩrimũ ta cancer, kĩndũ kĩrĩtwo nginya Bible-inĩ na ĩkarathwo. Ĩyo nĩ ĩrĩa yendaga ũgathitanga mbere ya Ngai tondũ nĩ spirit ya mũrimũ fulani, ũkamĩtwara mbere ya Ngai. No nginya wambe ũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩgetha ũhote kũ bind every spirit. Ũndũ ũngĩhoya wĩ nja ndĩngĩgũteithia. Ũthamaki wĩ Ngai ũkĩrĩ nja ya waku, ũkĩrĩ na ũngĩ ũhandĩte thĩinĩ waku, ũrĩa wa Ngai ũngĩ access atĩa nĩgetha ũhote kũheo declaration iria ciĩtĩkĩrĩtio. Nginya wambe ũkaribishe Ngai thĩinĩ waku. Your body is the temple either of the devil or the spirit of God. Mũhunjia kaĩ wĩ kũ? Nĩ rĩ ngũmũikĩirie link? Ndamenya ũmũthĩ nĩtwacererwo tũtigũikara mũno onake kũhunjia ndagĩka 30 tũhiĩ tweherere. Rũciũ no mũthenya kabisa nĩ acũngire ndaikara mũno. Kana mũramuona gũkũ ũguo andũ-inĩ. Our body is the temple of the Holy Spirit. How can you access Psalms 50 verse 12? If I were hungry, I would not tell thee. Ngai araiga ona angĩkorwo ima mũhũtu ndangĩkwĩra, tondũ ndũngĩmũhũnia ndũngĩmũhe ona kĩ. Psalms 50 verse 12. Ta nĩ andĩkwo nginya na Gĩkũyũ. Ngai ndarĩ kĩndũ arenda kuma kũrĩ we. Ngai ti mũthĩni. Arakwĩra ona korwo ndima mũhũtu ndingĩkũhoya nĩkĩ ũngĩhe. Niĩ hũnĩte nyoni ngaũni, mbũri ngaũni, ng'ombe ngaũni, kĩ Ngai ndarĩ kĩndũ arenda. Twahunjĩirio gospel yarehe Ngai nĩarenda. Ngai ndendaga, marĩ maheni. Tũgĩkũra tũrĩ aritu, tũgĩkũra tũrĩ akĩgu, tũgĩkũra twĩtĩkĩtie, kuma tũrĩ anini. Ta rĩu kwĩna mũtumia wa mĩaka 70 no arahotha atĩ tondũ arahe Ngai. We na Ngai nĩ ũbatiĩ kũhe ũngĩ. Etĩkĩtie arabatara gũthũkũma akĩheaga Ngai. Atumia maraima Afrika magoka gũthũkũma marĩ akũrũ makĩheaga Ngai, makĩhe kanitha atĩ marahe Ngai. The true gospel nĩ kũhe mũthĩni na mwana wa ngoriai na mũtumia ũkinyĩte mĩaka 60 e windo. Na ti windo ũrorĩte kwa mũrũme, aretanio na mũrũme torĩtwo kĩbandĩ rĩarĩ rĩake, agathiĩ kwĩyandĩkithia makanitha-inĩ aheagwo mbia, ũcio nĩ arakeregetwo nginya nĩ maandĩko. Yes. Ti Ngai arakwĩra ona ingiuma mũhũtu we ndũrĩ kĩndũ ũngĩhe. Tiga gũthũkĩria rĩtwa nginya Ngai nĩ mũnogu. Nĩ andĩkĩte kaũndũ gaka gakuga ona korwo ima mũhũtu ndũrĩ kĩndũ ũngĩmũhe tiga kũmũthũkĩria rĩtwa. Ti gũcambithagia Ngai, Ngai ti mũthĩni. Ngai nĩ mũheani, Ngai nĩ mũhonania. Ngai nĩ mwendi andũ, Ngai nĩ mũigua tha. Ngai ũcio ũtarĩ tha mũrwaraga mũgakua rĩ, ũkoria haimo Ngai haha na waheana kĩea gĩaku kanitha. Tondũ wahunjĩirio wrong gospel. Ndakwĩrire ũthamaki wa Ngai ũbatiĩ kũwĩtia ũikare naguo, ũikare thĩinĩ waguo. Temple ya Ngai ĩ thĩinĩ waku nawe wĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩgetha ũmenye thiri, ũhingũke maitho ũkũrane nũgũ ĩno ĩrĩa mbia ciaku ti honoki. Nĩ mũkora. Ngai akũhingũra maitho wanjagia kuona nyoka kanitha-inĩ ĩyo, ũkanjia kuona aya nĩa, ũkamwona enjaga kũndũ akĩrũgarũga nũi, ũkonio nĩ Ngai e kũndũ akĩthiũrũrũka andũ angĩ onake, akĩheo mahinya, ũkonio agĩũka kwenjera. Ngai egũkuonia everything. Warĩkia gũtonya thĩinĩ wa ũthamaki wake. Ũthamaki wa nĩ atĩa ũngĩ mũrenda kwĩrwo? Ũthamaki wa Ngai ũke. We tamba wĩke mbica ĩyo ũthamaki wa Ngai nĩ gũka ũkaga. We tiwe ũkaũgĩra tũume ũteng'erete mũtũngane rĩera-inĩ. Ngũmbũka nyume thĩ no njikare rĩera-inĩ. Na ndũrĩ mathagu. Na ndwĩrĩ promise tũ mathagu handũ ti handũ Biblia ng'ima twĩrĩtwo nĩ tũkamera gũkũ nyondo-inĩ igĩe mathagu na kana na gũkũ thutha kana na kũ kana ciero guothe tũiyũre mathagu. Ta kĩoneki kĩrĩa kĩa Ezekieli. Gũtirĩ. Ti ithuĩ tũkũgĩa mathagu. Nĩ ũthamaki ũroka ti ithuĩ tũkũũgĩra. Rĩu tũtũire twĩragwo nĩ tũrathiĩ nĩ tũrathiĩ nĩ nĩkĩo wĩikaraga we ndũrenda indo cia thĩ tondũ ciaku nĩ cia igũrũ ti cia wewe. Ũthamaki nĩ gũka ũroka tiwe ũraũgĩra. Na ũthamaki nĩ ũkaga nĩ gũka ũgũka wa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai. Ũhingĩrĩirie ũthamaki wa Ngai nja tondũ we wĩ ũthamaki-inĩ ũngĩ wa pastor waku ũworshipaga pastor handũ ha Ngai na nĩwe ũheaga tondũ akwĩrire Ngai endaga kũneo nĩwe Ngai yaku. Reherei andũ Ngai indo cianyu. Mũruti na kameni akahagaĩrwo nako, mũheani na kĩnene akaheo nyingĩ, ũkainĩrwo nginya karwĩmbo ka maheni. Mwaheana na kameni mũiganano ũcio mwathani moe. Oya no marathime. Mwathani kĩoe. Ĩĩ na ũndathime. Akamũne ũgatigwo ũtarĩ. Yes. Ũmũthĩ ũyũ generation ĩrĩa ĩkuĩte ciara kana ũtwarĩre mũbĩa. Nĩagũtua coga. Twarĩra pastor atĩ akaheana kanitha. Ũyũ kahĩndĩ ke karakwĩra I'm Vivian. Kamerire nyondo nginya kagĩire maũndũ mangĩ gatuirwo Vivian kũu.